O niguo maundu mahanaga mititu-ini itiganite guku bururi-ini makiria ma mwaka umwe muhituku. Utemi wa miti ugitabanio hatari kihaririro, muti thutha wa uria ungi ukigerekwo macini ya utemi wa miti, kuria yakoragwo yeterirwo na njira nene niahuthiria mbao, namo matigari mayo makihuthirwo ta ngũ. Mwaka umwe thutha ucio, thabari itu iraturoria mititu-ini ya Mount Kenya, Aberdares na mutitu wa Mau, kuria mugaru na hau kabere barabara cia kuingira mititu-ini ino imereirwo ni ria. Tukinyitwo ugeni ni riera ihoreru mugaru na hau kabere riria mundu anyitagwo ugeni ni marori ma gukua miti na inegene ria power saw. Kuringana na Moses Degwa, muciarwo na muikari wa Teto kaunti-ini ya Nyeri, mukana wa utemi wa miti ni uteithitie hanene hari gucokereria riri wa maria maturigiceirie, akiuga korwo mukana uyu ndwagathikirwo ona rũĩ rũrũ rwa thĩ igũrũ ngĩrĩ kũniara. Rĩrĩa gĩthaka kĩahingirwo gũtirĩ andũ acio marĩa magwĩte mĩtĩ gũkũ matiacokire gũka kuoya ngũ ici, nĩkĩo ona gĩthaka nĩ gĩthũku na rĩu kĩrĩa gũkirĩte gũkira. Hĩndĩ ĩyo twaiguaga power saw, Mururumo wa rori na kununga betũrũ gũkũ guothe, rĩu naigua karĩa nĩ gathaka na rĩu naigua rũĩ rũkĩnegena. Ndegwa agatuceria mutito-ini wa Aberdares kuria kwari gĩtumĩro kĩnene kĩa ũtemi wa mĩtĩ, no rĩu gĩthaka nĩkĩo kĩmerereire mĩtĩ ĩrĩa yatigirwo yatemwo. Icunjĩ ici cia mĩtĩ arĩ kĩonereria kĩa wanangi ũrĩa watũngĩtio mũtitũ ũyũ. Mũtitũ ũyũ ngũ iria irĩ kuo rĩu ndigĩciga gũcitara wega na lori makiria 500 no cikue ngũ ici makiria ya mweri mũgima ikiumagĩria ngũ nĩgetha icikao igĩgĩthaka ikĩgĩgĩthera. Koguo ngũ ici irĩ gũkũ na njigĩrwo cibanga na mabuti, ti mabuti 20 kana 40 tondũ nĩ nyingĩ, tondũ warora kinya ici mĩgota ĩno ĩngĩ ĩrĩ gũkũ thĩinĩ ĩhumbĩrĩtwo nĩ mahuti maya mamerereire. Ona kũrĩ ũguo, icera ritũ mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ rĩhithũrĩte atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũrĩ wahandwo kuma ũtemi wa mĩtĩ warũgamio na thirikari kũria Kenya kũiyũkia ũhandi wa mĩtĩ. Ndegwa agĩtwĩra mĩtĩ ĩrĩa maheagĩrwo buroti-inĩ cia mwena ũyũ yũragĩra thĩ. Na mĩtĩ ĩno ĩheanagwo kaingĩ ũrĩa nyonete, na sorry to say so, nĩ nyonaga tauni ndaheo mĩtĩ 10 na niĩ ndiuma na kĩndũ tondũ ndikiuma na mbia. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ gwetha mũndũ wĩna mbia, mũtĩ nĩ ciringi 10 no na hau ndĩnaigana ngainũka na kamũtu. Oko nĩ jeci ya kanyua nji, ĩyo nĩyo ĩgĩraga mĩtĩ ĩyo kwa ũingĩ, magĩra magathiĩ kwendia, no na ya benefit mũndũ ũmwe. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩrĩra nganja makinya ma thirikari gũkinyanĩria kĩroto kĩa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, thengia kũruta mũkana wa kũgiria ũtemi ũcio gũthiĩ na mbere, kĩũria rĩ nũ ũkomete wĩra-inĩ wake. Tukiuma mũtitũ-inĩ wa Aberdares, thabarĩ itũ ĩgatũroria mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kũrĩa onakuo gwatwarithagio mĩhang'o ya ũtemi wa mĩtĩ na njĩra nene, na gũkũ maũndũ maroneka gũkorwo marĩ ngũrani, kuona mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku ĩrateng'erania na mbura nini ĩrĩa ĩrĩ kuo gũkũra, kĩonereria kĩa atĩ kwĩna mwĩhoko. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa hectare 21 thĩinĩ wa mũtitũ wa Mount Kenya kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũhandwo mĩtĩ teno na ĩrĩa tũramenyithio nĩ ĩrĩkĩtie kũnina mwaka ũmwe na mweri ũmwe ũmũthĩ. Gũkũ arĩmi arĩa marĩ na mĩgũnda mũtitũ-inĩ makĩrutĩrwo mũkana wa kũhanda mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ mwena ũyũ Olivia Kinyua augĩte ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri na aikari a matũũra marĩa makuhĩrĩirie mũtitũ. This plantation in hectare 31 hectares tucokereretie 21 hectares na 10 tukahanda upya, lakini kĩmera gĩkĩ kĩothe rĩ tuhandĩte hectare 40, nĩ tuhandĩte kabaru 2B, nĩ tuhandĩte kabaru 11L. Oho agĩtũtarĩria makinya marĩa matacũkĩtie gũtigĩrĩra nĩ macokia mĩtĩ ĩrĩa yarĩkirie gũtemwo no ĩkĩaga gũcokio. Natharĩ ĩno ya mĩtĩ yarĩ kĩmwe kĩa indo iria imateithĩtie ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Uge ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa marĩmaga mũtitũ-inĩ mwena ũyũ Ephraim Njogu. Mũpangirio wakwa rĩ kana kĩrĩa njĩrĩtwo niĩ nĩ ngũkũria rĩ, bataire gũkũria 120,000 cia mwaka ũyũ ĩrĩa twĩtaga financial year 2018-2019, lakini nĩ etũkĩtie zaidi nondũ ndĩna 464,000 nĩ mwona twĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno, neyo nĩ ya kũhanda kũrĩa guothe kwatũmetwo mbere ya moratorium. Mũrĩmi akorwo okaga mandi, okaga ithaa rĩmwe mandi, akaruta wĩra natharĩ, agathiĩ mawĩra make. Koguo harĩ kiumia nĩ rita rĩmwe nĩ ithaa rĩmwe, harĩ mweri nĩ mathaa 4, harĩ mwaka nĩ mathaa 48. Koguo na ndangĩnoga, na nĩ ũndũ twĩtanaga mũcemanio tũkerana tũkabangana na mũndũ wothe akaigua iganĩire. Ona kũrĩ ũguo
Kuringana na muikariri giti wa arimi a mutitu mwena wa Narumoru Simon Mwangi, utemi wa miti mutitu-ini uyu no urahanika rungu rwa wiroreri wa KFS mugaru na watho wa utemi wa miti. Ugakora gicunjĩ kimwe kia aruti a wira a KFS mena wira muthuku muno mararutira mutitu tondu nio marendia miti, nio marendia chata, nio mareka maundu maria mangi. Ona 3 weeks ago ni turanyitire miti ya mitarakwa, of which it is very unfortunate. Mundu akioya ithanwa na ruhia gatema muti wa mutarakwa tondu ni aheirwo rutha ni muthigari wa KFS. Mundu kona ni enja waru ngunia 20, no ngunia icio 20 kumira thikũ ithatu tondu kurokwo tuku gwokwo tuku wa miti kambe kabokerwo. Noguo niguo miti iria yothe yari githaka yathirire yabokerwo haria iguru hagekirwo twaru. Mwena wa flyover kaunti-ini ya Nyandarua, ũũ nĩguo maũndũ mahana kũrĩ arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya mbaũ, kũrĩa tũratũngwo nĩ mbica cia mawĩra marathinĩkana, makĩria kũrĩ arĩa mĩtitũ yahingirwo matũrutĩte mĩtĩ yao kuo. Gwakwa nĩ ndandĩkĩte tanake 50, no kuma twahinga ona andũ 20 tũtihotaga kũrĩha. Mathirĩ na marũni matũingĩhĩire mũno tondũ twakoretwo twagũra macini ici maugaga cia kĩrĩu, maudimaiza na mabadiso na matinga. Thutha ũcio mahinga indo icio gũtirĩ wĩra ũngĩ irutaga, no gũkoma ciakomire. Haha tugacerio kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩa mbaũ kĩrĩa kĩrĩ na makĩria wa mĩeri 8 gĩtarĩ kĩahingũrwo, mbica ya gũkũ ĩgĩtuonia macini ndiganĩrie na kĩwanja gĩtarĩ ona rũbaũ. Na gũkũ tukamenyithio wagi wa mĩtĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie ithĩi imwe kũhingwo. Arĩhagwo ciringi 300 o mũthenya. Ng'ang'a wa Gĩtaũ ũrĩa no mũthĩi wa mbaũ agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ mahana mwena ũyũ kuma mĩtitũ yahingwo. Ona mĩtĩ ithuĩ nĩ twarĩhĩte KFS, ithuĩ ene factories, no ithuĩ mbeca citũ itũraga Kenya Forest Service ihingĩrĩirio kuo, ona nĩ twamarĩhĩte na tũkorwo na document, no nĩ maregire gũtũcokeria indo citũ. Kuma thirikari yatũhingĩra wĩra ũyũ witũ wa mĩtĩ, mwene nĩ arĩkirie kũnoga nĩ wĩra ũyũ, to rĩrĩa aninire indo ciake iria ciarĩ gũkũ no kũhinga ahingire agĩthiĩ wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩa toĩ kana nĩ ũgũ-succeed. Consolata Wanjirũ kana Buffalo ta ũrĩa kũrĩkanĩte mwena ũyũ, nake no hathara aratara thutha wa kũhinga gĩthĩi gĩake thengia wa gũkorwo agũrithĩtio macini ĩno ya ũthĩi wa mbaũ ĩrĩa aratũmenyithia nĩ ya makĩria wa ciringi mirioni 7. Ndarĩ kuo nginya hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki, na Kibaki agĩũka kuma gũtuĩka president. Niĩ ndarĩ mũndũ warĩ na mbia na ndarĩ na indo ciakwa, no thirikari ya Uhuru harĩa ĩnginyĩtie thaa ici niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũthĩni mũno, kana so mira arĩa othe megũkũ harĩa tũrĩ thaa ici tũrĩ athĩni tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrĩ. Indo citũ nĩ gũtahwo iratahwo. Niĩ njetereire rĩu thaa ici bengi yũke ĩtahe kĩaya gĩkĩ gĩakwa tondũ kĩo ndaheanĩte ta koratero, na ngacoka ngatop up mũgũnda wakwa, taitũ ya mũgũnda wakwa. Thaa ici angĩkorwo ndikĩrĩ taitũ rĩ ndĩkĩrĩ ũ. Marauga kũhingwo kwa ũtemi wa mĩtĩ nĩ gũcũngĩrĩirie kũrwo kwa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mandĩkĩtwo mwena ũyũ, oho magĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia atĩ maũndũ mangĩaga gũcenjia aingĩ ao nĩ kũhinga mekũhinga. Ũguo ũrona so miru ĩno tiguo ĩkoragwo rĩrĩa yarutaga wĩra, ona ndũkĩhota kwaria nani ũguo ũraria tondũ ĩkoragwo ĩ busy, ũngĩnyenda ndũngĩhota kwaria, ũguo no wĩkire appointment ya gũgoka nĩgetha ũhote kwaria. Mĩrango ta ĩno tũrathondeka gũkũ mbere-inĩ twamĩendagia kuma 3,000 gũthiĩ na igũrũ, no thaa ici tũramĩendia thogora wa thĩ tondũ cost ya production ya igũrũ na supply nĩ irakwo mũno thikũ ici tondũ mĩtĩ yatiga gũtemwo andũ mokire kwa mĩrango. Nĩ thirikari ĩratũthĩnia na gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Thirikari ĩrĩa ĩbataire gũgũkĩria ĩkorwo nĩwe ĩrakũruta igũrũ ĩgakũrubania thĩ, ĩbataire ĩkorwo nĩwe ĩrakũnyita guoko ĩgakuonia atũhingũrĩre mĩtĩ nĩgetha agenda 4 ĩno yake rĩ ĩhinge. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa meyonagĩra ũboco wao ithĩ-inĩ ici magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo kuma watho ũyũ wagathĩkwo. Ngurubu twarĩ nacio tũkĩnina, wakora mũndũ ndarathiĩ na mbere, o harĩa arĩ niho arũgamĩire, okorwo nĩ anake aingĩ, atumia nĩ morire, to mabataro marĩa menamo mbia itiraigana, mũtumia akona ta hihi ndarĩ kũnyua aranyua. Ihoya rĩao rĩu arĩ kũrĩ thirikari kũmũrĩka werũ watho ũyũ o ĩkĩgeragia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, rĩrĩ nayo thirikari ĩrũmĩte kĩni ĩgĩtanya gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kĩa mĩtitũ gũgĩkinyeria mwaka wa 2022. Ona thengia wa thirikari kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ makĩria wa mwaka ũmwe mũhĩtũku,
macungiririo ma wanangi uria wahanikite no maroneka ihoya rigithie na mbere guikirio thirikari gwitikiria miti iria yatemetwo kwamba kweherio mutito-ini niguo kuhe mweke uhandi wa miti ingi mieru. Handu-ini ha Kamau TV, Kamau wa Mwangi.